no tuguthie na mbere na mahoya maitu ma muthenya wa umuthi na ndiretekia twi hamwe muno ndiretekia ni utwaranite na ithuĩ wega muno na ni ndiretekia Ngai witu ni ekwaria na ithuĩ na njira ya warie uria arenda kwaria na ithuĩ tutaneka ũndũ wothe rekei tuhoe nigetha hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ. Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na utagarurukaga we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa hinya na unene waku, ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa wihokeku waku. Ni njui Ngai kigongona kia matu-ini ni utwendete na nikio ututharite muthenya wa umuthi ugatutigithukania na uru wothe wa ndaimono, ugatutigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ugatutigithukania na andu aria othe mari uthu na ithuĩ na aria othe Ngai kigongona kia makoragwo na mbara na ithuĩ. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka. Ni wega ni tondu ni uturutite maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru mathaa-ini maya ma hwai-ini ugatwariria na mugambo waku, ugatwariria na kiugo giaku, tugaguthaitha nawe ugathaithika, tugakuhoya na ugatuhe, tugakuria kiuria na ugatucokeria, tukona twaranite na ithuĩ no twikite maundu manene. Ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno, ritwa riaku Ngai witu rirotugira, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni twaririirie maundu me thiini muno na maundu maritu na andu aku, no ni ngenetio niwe ni tondu aria wohorete ni wohorete, aria maiguite mugambo waku na makeririria kuohorwo niwe ni umohorete, aria moimburite mawihia na mawaganu mao ni ngenete nio, ni tondu ndumatiganiirie mwathani ona no umekite undu mwega. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira we uikariire gite gio thingu na gio theru. Twi moko-ini maku hwai-ini uyu wa muthenya wa umuthi tugikwira we niwe Ngai witu korwo uri hamwe na ithuĩ. Jehova muthamaki wa thamaki, ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na uru wa mithemba yothe, ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na ndira na ihumo ciao. Ni wega Ngai ni tondu wa tha ici, ni wega Ngai ni tondu wa utugi uyu, ni wega muthamaki ni tondu wa aria winyitukiirie. Ngai wakwa mwathani wakwa no gatwarana nao no geka maundu manene. Kiugo giaku giticindanagwo na kio mwathani ni tondu ni kiugi mbari cieri. Kiugo giaku ni kiugi, kiugo giaku ni kiri hinya, kiugo giaku ni kiohoraga, kiugo giaku ni gitoranagia, kiugo giaku ni kihonanagia. Ni twagutia muno muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe utwiroreire, ndaria kirathimo kuri andu othe mari mitambo-ini, ndaria kirathimo kuri mundu wothe Ngai kigongona kia mo tuthikiriirie. Aria Ngai kigongona githeru mari thina-ini ni ukumaruta thina-ini, aria mari mirimu-ini ni ukumaruta mirimu-ini, aria mari cioho-ini cia ndira ni ukumaruta cioho-ini cia ndira, aria mari cioho-ini cia mihiriga ni ukumaruta cioho-ini cia mihiriga, aria mohetwo ni ndaimono na njira ya ũgo oraguri ni ukumaruta ũgo-ini na ũraguri, aria mohetwo ni Saitani na njira iria mohete nayo ya mirimu ni ndiretikia ni ukumohora na ni ukumahonia ni tondu wi Ngai. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we Ngai uyu ni tha, ni thengio we Ngai uyu ni utugi, ni thengio we Ngai uyu ni uhotani. Ni ndeneana moko-ini maku, ni ndeneana moko-ini maku, ngikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ni thengio ni kuhuthira ta kindu giaku kia wira, itikira tu guthii na mbere na kuhuthira, itikira tu kunjiguirira tha, ni tondu ndiri o mundu. Thina tuturaga ni nditu, muturire tuturaga ni muritu, no tutingitoria Ngai kigongona kia matu-ini utari hamwe na ithuĩ. Tutingitoria utatuhotithitie gutoria, tutingirugama utatuhotithitie kurugama. Thi ya neciria ni turateng'erania nayo, thi ya neciria ni turacindana nayo, no kiugo giaku ni kiega na ni kihoreru, kiugo giaku ni kiega na ni gio thingu, kiugo giaku ni kiega Ngai kigongona kia matu-ini, tondu kio giturite gikiega, giturite kiohorete, giturite githeretie, giturite kiamurite. Ni ngugutia we munene wa nene. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Andu aria mari YouTube-ini mari mabururi ma nanja, aria mari Facebook-ini mari bururi-ini witu wa Kenya, Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku. Maundu maria tukwaria na turikanire nao ni turetikia uingirire mucemanio witu wa muthenya wa umuthi, tondu niwe wamurite aria ukwe
ukwenda makorwo ho, niwe uthurite aria ukwenda tukorwo hamwe nao, niwe uthurite aria Ngai kigongona kiamo ukwenda maguthikiririe, niwe uthurite aria ukwenda tutungate hamwe nao. Ngumo no goci ni ciaku muthamaki wa thamaki, mahinda mane maithiriro, mahinda ma mutino, mahinda mogwati, no harurukie roho wa ugi na wa umenyo, harurukie roho wa ugi wa kiugo giaku, harurukie umenyo wa kiugo giaku, nigetha Ngai kigongona kiama tugaturania nawe miaka itari muthia, twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tugitheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tukiamura wira uyu na tukiunengera na moko-ini maku, ngikwira uririkane na wike maundu manene, wigocithie na rurimi ruru hete, ndukanareke Ngai kigongona kiama ndiguthe githuri ni tondu wa wira uyu, ndukanareke ndione ni tondu wa wira uyu, no ni ngugutia we Ngai wa iguru, tondu we niwe uirua na kiambiriria kia maundu mothe, we niwe uhotanagira andu aria mari aku na niwe twaranaga nao, twi moko-ini maku tugikwira ni thengio. Niturakena ni tondu wa andu aria urahonokia, niturakena ni tondu wa andu aria urathura, niturakena ni tondu wa andu aria urarekereria iheo cio tungata waku muthamaki wa thamaki. Ithui nitugukena Mwathani, nitukugoca Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga, ni tondu wa kuohora kiria giturite gikiohe ni daimono, na wega waku reke utuigane. Abaniriria hamwe na ithui ndagika-ini na ithaa riri, utwarane na ithui na ndugatutiganirie, twetheria moko-ini maku, tuki welcome presence yaku Mwathani, na tukiamukira roho waku mutheru, nigetha twarane hamwe na ithui maundu-ini mothe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega, na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe, mathaa na mahinda ciamuragwo ni Ngai, na mithenya na mieri na ciumia ciamuragwo ni Ngai, ciathi ikoragwo ci cia Ngai. Ningenete muno ni tondu wa andu aria maingirite mwena-ini uria wa YouTube, na ningenete ni Ngai ni tondu wa gukorwo uri hamwe na ithui, na ningenete ni Ngai ni tondu wa gukwihokera we, gukorwo wiho kigongona-ini giki, gukorwo wiho kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. Ni kigongona gia ithe witu, na wira uria gikuruta wira uria giathirwo ni Ngai, na wira uria giathiri uheanirwo kuma giti-ini gia uthingu na gia utheru. We ni ndiretikia wi hau, na we uthuritwo ni Ngai nigetha uigue mugambo wa Ngai, nigetha uigue kiugo kia Ngai, nigetha utwarane hamwe na andu a Ngai, na nigetha Ngai agwike maundu mega na motugi. Ngai amurathime muno na mwike wega. Mwena-ini wa YouTube ni ndirona twambiriria na iguru, ni ndona twina mundu ugwitwo atia, twina mundu ugwitwo God Child. Karibu Bishop, Pastor Grace and all the members, tuigue mugambo wa Ngai. Amen. God Child, Ngai akurathime na gwike wega na gutoranirie maundu-ini mothe. Ni wega kuga Jesu ni Mwathani na ni mutugi maundu-ini mothe. Margaret Wangui ukoiga welcome Bishop. Asha number 2, amen, amen. Ucio ni aririkana wega. God's Child ni ariganirwo niwe Asha number 1. Ngai akurathime muno God's Child. Margaret Wangui niwe welcome Bishop. Asha number 2 ni wega ni tondu wa gukinyita ugeni nawe Margaret Wangui, na ni ndakunyita ugeni uthamaki-ini uyu wa Ngai mutura muoyo uria utacenjagia na utagarurukaga, nigetha turiane na tuigue mugambo wa Ngai na tuhoe hamwe mahoya-ini ma hwai-ini, nigetha Ngai witu eke maundu manene. Military ukoiga praise God Bishop and the team. Ni ngatho tugucokeria Jehova ni hwai-ini wa umuthi, tondu ti kawaida kugomana, nema ti kawaida kugomana. Military ni utugi no nene wa Ngai witu. Ngai akurathime ni tondu wa nguri ucio Ngai ekirite kanua-ini gaku na meciria-ini maku, no kareka na ithuĩ tumenye, ugatumenyithia na ugaturirikania ti kawaida kugomana muthenya wa umuthi. Korwo ni Saitani urorio niguo ndimwiraga, tungikuire ithuothe nigetha tutikagie na mahoya ma hwai-ini, nigetha tutikae gutungana hamwe nawe, na nigetha tutikae kwaria mugambo wa Ngai. Ni ndirona Jane wa miti ukoiga wi tuned from Rurui, Ngai akurathime. Jane Kinyanjui ukoiga wi tuned kuria Ngina Road, Ngai akurathime. Simon Kariuki ukoiga karibu sana Bishop. Pipeline muko tuned. Sally Pritchett ukoiga hello Bishop, tuned. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi. Caroline Njeri Kabura ukoiga wi tuned. Jane Masharia ukoiga praise God Bishop. Margaret Wangui Kawangware tuned. Ngai akurathime na gwike wega. Ike Kama tuned in. Sarah Blessed tuned from Loiro, Ngai akurathime. Esther Mwangi ikuruka hanini
Esther Mwangi mwathani agocwo Bishop Githiri geithika na ugeithie Reverend Lecho tuned from Kasarani ngai akurathime muno Esther Mwangi na ningumugeithia ningukinyia ngeithi Mark Kariuki Mark tuned from Limuru Psalms 33 verse 22 be blessed Bishop amen ni wega ciugo icio twaheo tugaciona tugacinyita na ihinda ria kinya no tukugia na kurora kiugo kiu ni tondu ndumiriri cia ngai ciukaga na njira nyingi na ndingeigi no kiugo giaku kiria wandikite ni tondu kiugo kia ngai ni ngai na kiugo kia ngai ni kiugi bari ciothe to kiria ingithoma gi kiugo ona kiria we ngihe ni kiugo no undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno Janet Mbogo karibu Bishop at the team ngai akurathime muno Janet Mbogo na gwike wega Lucy bro koiga welcome blessed team ni urathie na ihenya muno ndiramenya ihenya ringi ukoragwo na rio ria K-Pro Lucy bro welcome blessed team tuned from Imara Daima ngai akurathime muno Lucy bro na gwike wega Janet Mbogo let's thank God for the month of April and as we enter May the number of grace we may that he will walk with us amen Janet Mbogo ni wega ona ni tondu wa gukurana namba 5 ni namba ya muthemba uriku netari atia ngai akurathime muno na gwike wega Janet Mbogo Caroline Jerry Kafura ukoiga amen Anthony Kiarie wa mutu karibu sana Bishop waiting to hear the word of God amen Anthony Kiarie twi hamwe muno ngai akurathime Maki Kariuki ukoiga amen Anisia Jeru ukoiga tuned 10 you are tuned lauda Kario bagi hau ni hori Anisia Jeru ngai akurathime Ruthu Kiaja ukoiga welcome daddy tuned from Kahawa West ngai akurathime muno Ruthu Kiaja Anirogoro praise God glory to God ngai akurathime muno Simon Kariuki ukoiga amen pipeline waiting for the word of God be blessed Bishop and THEOPHILUS family ngai akurathime muno Paul Getheji much tuned from Sagana Kirinyaga Paul Getheji ngai akurathime uri itura riu ria Kirinyaga na ngai akuhotana Lecho Kuria tuned in karibu Bishop and the team ready to listen the good word of God amen Lecho Kuria ngai akurathime na gwike wega Anthony Kiarie wa Muhu from Juja kwa wakapi ngai akurathime muno Juja Anthony Kiarie ngai akurathime uri itura ria Juja na ngai akuhotanire na gwike maundu mega na ni wega ona matura maria turi ni wega kugweta na wamenya itura ria na korori gikuruhania na mawaganu fulani ugetigithukania nario ukeyohania na thakame ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno Ruthu Kaja ndahoya ngai akuheage kiugo giake o ndagika nigetha riria gugoka mundu uinamite ngoro wonage kiugo gia kuinamura ngoro yake amen ucio ni utungata mwega Ruthu Kaja ngai akurathime na akuhotanire ni tondu wa word of encouragement ati ona ithuĩ ngai atuheage ciugo cia kuinamura ngoro iria cinamite tondu ti kawaida kugia na kiugo gia kuinamura ngoro inamite ti kawaida kugia na mugambo ngithikiririo ni mundu wina ngoro etukweanite no ngai ni ekiraga migambo itu sama ni ekiraga migambo itu urugari kuria kwi heho urugari ukoneka kuria kwiruo gukagia sama na ni ngugoca ngai uyu ni tondu uguo ni atuhotanagira nage kama maundu maingi ni kuri mwanake twaririe nake muno anjira we arakinyite refoini ya kwenda kwinina refoini ya kwenda kwiuraga ni tondu ni areaga ni tondu ni araigua guo tigwa refo tiwagirire gukorwo ari ni tondu wa maundu agereire thiini wa muno ndamwira kwiuraga ona tikuo solution ona nie ruo rwanatuma mundu akorwo agereire handu-ini ta hau no ndamwira gukua ona tiyo anja kurira thina tiguo thina no ngai witu ni mwihokeku ta kufeci thina ucio na gucemania naguo tekuwitigira ni tondu thina ringi ni wihandaga ta ngoriathu na thina ni ukuonagia gutiri ngai thina ni ukuonagia gutiri hotani ungioneka thina ni ukuonagia gutiri mbara ungihota kurwa no thina ni urugamaga ithenya-ini ria ngoriathu na thina ndubataraga kahiga kanene thina ndubataraga undu munene ubataraga mundu gwitikia ngai na gukurana maguta maria itiriirio ni ma muthemba uriku Teresa Musume ukoiga karibu Bishop tuned from Joska ngai akurathime muno God's child you akiuga amen military amen Anisia Jeru amen Morisi Charles Wanyoike ukoiga amen Mirigitu ukoiga amen Aniwaithera amen Morisi Bogo glory to God Caroline Jerry Kafura
amen, watching from Israel. Ngai akũrathime mũno. Caroline Jerry Kafura uri bũrũri wa Isiraeli. Lucy Bolo, please remember us in prayers. We have confirmed cases in our estate. It's traumatizing because we are not sure what will happen next. Ngai amũrathime mũno na amũgitĩre mũno Lucy Bolo. Na mũtikamakio nĩ kesi icio iraraici matũũra-inĩ. Saitani mũririkane ũrĩa wĩra-inĩ. Saitani mũririkane wĩra wake nĩ kũguoyohia andũ a Ngai, wĩra wake nĩ kũ-intimidate andũ a Ngai, no Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Na kũrĩ mbara arũĩte ũtangĩmĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho, no wĩ thĩinĩ wa roho nĩ kũrĩ mbara Ngai arũĩte, tondũ ikinya rĩu Ngai nĩ athengete, Ngai arorete gwĩka ũndũ ũngĩ, na ũndũ ũrĩa Ngai arorete gwĩka tũtingĩtaũkwo tũtarĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ Ngai atwaranaga na andũ ake akĩmaheaga ũhoro, akĩmaguũragĩria ũhoro. Margaret Wanjiru ũkoiga watching from Westlands. Ngai akũrathime mũno. Ani wa Ngarĩ ũkoiga watching. Ani wa Ngarĩ watching from Doha, Qatar. Ngai akũrathime. Ani wa Ngarĩ ũkoiga wĩ in mũno. Favor blessed tuned from Qatar. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ti kawaida kuona hwainĩ nĩ tha ciake, nĩguo biũ ti kawaida. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ ũtorania wa Ngai, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Miriam Mwangi, I thank God for what he has done, for what is about to do, and for what he has not done, knowing he is faithful, he will do. Amen. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia na amina. Oiga nĩ egwĩka nĩ ekaga, oiga nĩ ekũhotana nĩ ekũhotana, oiga nĩ egwĩka ũndũ ũrĩa egwĩka nĩ egwĩka, na ũrĩa ciĩrĩire gwĩka Ngai ndagarũragwo nĩ mũndũ, no nĩ agarũragwo nĩ ngoro thingu na theru, na ngoro inengeranĩte kũrĩ Ngai, tondũ ngoro yake ũririkane nĩ yagarũrirwo nĩ Musa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli rĩa mũrakarĩtie, akiuga no aninanie andũ aya othe, no aharaganie Mũisiraeli wothe, no ngoro ya Musa nĩ tondũ wa kũhehenjeka agĩthiĩ maru-inĩ akĩra Ngai wanina andũ aya, ndũrĩrĩ ici ciothe ciathĩiriugaga ndũrĩ ũhoti, na ithuĩ nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũkĩmenya Ngai no atũigue, no ũndũ ũrĩa cirĩire gwĩka no agarũre nĩ tondũ wa ngoro thingu, nĩ tondũ wa mũndũ mwĩhokeku, nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu moimĩranĩtie ngoro nake thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtũũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ wega mũno. Miriam Mwangi. Ani wa Ngarĩ ũkoiga very true. Masoa boy watching. Catherine Mwangi, amen, amen. Cecilia Wanjiru, we thank God for he is faithful, amen. Jennifer Kimani, Bishop, nĩ ndamũgeithia, ngacokia ngatho kwĩ Mwathani nĩ gũtwarahũra, nĩ kĩama gũkoma na kwarahũka. Tuned from USA, twetereire kũigua kwĩ Mwathani kũhĩtũkĩra kũrĩ we ndungata ya Ngai. Amen, amen. Ũcio nĩ andĩka ndũmĩrĩri njega mũno na ngwĩ, na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ. Jennifer Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wandĩka ndũmĩrĩri ĩna ũgĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ we. Andũ aingĩ moigaga twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Mũtingĩigua kũrĩ niĩ Ngai atahĩtũkĩire harĩ niĩ, na ndingĩhota Ngai atahotithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cecilia Wanjiru, andũ akwa no marohĩga na andũ akwa no maramenya nginya kwandĩka Gĩkũyũ wega na marĩ bũrũri wa USA. Ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ mũkũrutĩra Ngai wĩra nĩ tondũ nĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai na mũkamũrwo. Wĩhokeirwo hau gũkorwo wĩ woro-inĩ ĩyo ya YouTube nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Cecilia Wanjiru ũkoiga I thank God for fresh air. Kinyia hau harĩ Cecilia Wanjiru nĩgetha na ũririkane twakinyia harĩ mũndũ ũrĩkũ, na nĩgetha nĩ tondũ nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Mũnini wa Facebook nĩ ndĩretĩkia tũkũrora nyinyi mũno. Caroline Muthoni wa Rũĩ ũkoiga tuned from Pagani. Be blessed Bishop. Paulo Kimondo, March tuned from Sagana Kirinyaga. Sisi Gathiga ukoiga watching. Kesia Karaja watching from Saudi B. God bless you Bishop. Miriam Joguna watching. Ngai witũ akũrathime mũno. John Kinuthio ukoiga tuned from Mugutha. Ngai akũrathime. Amen, amen. Waboi Maina watching from Mathare North. Ngai akũrathime. Masisiko ukoiga wĩkuo mũno. Fijisak watching nikiwa kia Waroga. Nancy Jogu ukoiga Riyadh listening. Nancy Jogu ukoiga hallelujah. Regina Jogona Ngai akũrathime. Susan Wajau tuned from Nairobi.
Merekeilo ukoiga we tuned. Kesia Karaja, yes Lord. Merekeilo, amen. Joseph Nyaga, amen. Nancy Jogu, amen. Regina Jogona nirakuona. Sarah Sabina watching from Amman City. Gaya korathime muno Sarah Sabina ule Amman City na gaya gwikewega. David Gatei watching from Kalula Forest. Gaya korathime. Evangelist Simon Nyagaki tuned. Wekole itora ria Pipeline. Gaya korathime muno. Jude Jeroge tuned in. Jane Koikai, Beth Kemani, Simo Nelson Idugire Maina ukoiga we tuned we kole masiwa Jakarada gaya korathime. Cabs Carlo Cabs ukoiga we tuned. Ule kole Israeli mso joy, amen. Gaya korathime masisiko, amen. Jetereire kigo kihe thayo, amukira thayo kuma kuri Ngai uri utacenjagia na utagarukaga, na Ngai agwike maundu mega motugi thiini wa ritwa ria Jesu. Joyfully Ndongo ukoiga watching from Naivasha, karibu Bishop. Masira Jose pamoja, God bless you Bishop. Cabs Carlo Cabs Nema tikawaida, amen. And Grace, good evening Bishop, tuned in. Purity Maina, Kasarani Hunters, karibu Bishop. Praise be to God. Blessings from Sweden. Gaya korathime muno Jen Kai uri kou thiini wa bururi ucio wa Sweden. Gladys Wadeto, I'm late. Ducereirwo muno. Ani Muthoni, karibu Bishop. Tunagojea kutoka kwa Mungu. Tuned from Naivasha. Abokinyie hau no makaria twakinyia ni tondu ni joy Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni arihotania hotanaga naguo, na Ngai witu ndacenjagia kana akagaruruka. He rwimbo rwi haha ndirenda tuine na ni ngurutongoria wega. Ni njwirwo na Pastor Grace Daroi no athoma ibuku ni akurugwo na 236 nyimbo cia kiroho. Nĩnyenda gũthiĩ ngĩmarutaga nyĩmbo ici nĩ tondũ nĩ nyĩmbo ikoragwo na ciugo njega cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No rwĩmbo twainaga mũno na nĩ wega. 237 ona 236 no tũrĩ rũina. Waganu aingĩ itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke mwĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo. Umai narua na ihenya, mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, wĩna andũ aingĩ gũkũ, ta thoni aku na arata akwa, ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, aini a thoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Loti nĩerarire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gakĩonũhirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, nama mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare,
mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare ruoro rugitema makihika umai narua na ihenya mutike ugure umai mwithare mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare ini Ngai akira Loti wina andu aingi guku tathoni aku na arataku umere methare umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare athoni na arata ini marega gwitikia makininanirio hamwe na Sodomu na Gomora umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare Loti nietharire erekeire Zoari gatura kari kanini na gationuhirwo umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo ati uge wa Jehova ndugarurukaga umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare athoni na arata marega gwitikia makininanirio hamwe na Sodomu na Gomora umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare waganu waingi hai itura ria Sodomu Ngai akiuga niekũhũra itura ria Sodomu umai mwithare nama mutiuke twithare thino niroka kunuo umai mwithare amen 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 umai mwithare ni tondu thino niroka kunuhwo na gutire na nganja thino niroka kunuhwo mwathani arogocwo muno no gatura karia mundu wa Ngai orire wetagwo Loti kari gatura kanini getagwo Zoari na gatura kau na gatioikaine wega no kamenyekanire na karirikanirwo ni tondu wa Loti na aratake na thoni aria ahotire gwithera nao gukorwo makiurira gatura-ini kau gatura karia turi ni gatura kanini muno ga kigongona gia THEOPHILUS TV ni ukuhonokera gatura-ini gaka ni ukurathimirwo ni Ngai gatura-ini gaka ni ukuohorerwo gatura-ini gaka umai mwithare nigetha mutikae kunuhwo miri ino yanyu ndikae kuninwo ni ndikae kuninwo miri ino yanyu ndikae kuohwo meciria maya manyu matikae guthukio umai mwithare muingire kiugo-ini kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai nikio gigutuma tuhonoke hwa-ini wa muthenya wa muthi aria mariganirwo ni uge wa Jehova Ngai ati ndugarurukaga nio mararia na makanyua nio marehumba na magaikara thino tari yao no kiugo kia Ngai ni Ngai ni tondu Ngai ndacenjagia kana akagaruruka ni hari na mutumia wetagwo mutumia wa Loti onake ni oimite na akambiriria rugendo uririkane onake ni oimite mucii murume akiuma ni oimite mucii ciana ikiuma ni oimite mucii atondu mandiko moigaga uhoro wa thoni Loti mandiko moigaga uhoro wa thoni ake na aratake uguo mutumia wa Loti ni oimite mucii ona nyina makiuma na ithe makiuma na aria maciaranirwo nake makiuma no ndarikirie rugendo na ni wega kwiraga Ngai tondu ni twanyita rugendo ruru rwa kigongona giki gia THEOPHILUS TV Ngai ndeithia kurumirira na kufuata Ngai ndeithia kwaga kwagaga ndeithia kwaga kuriugo no tondu andu manariuga makahingicwo meciria tondu andu managa kuiganira andu managa gukindiria ni wega ukindirie gatura-ini karia uri thiini wako ni tondu gatura kau gatikunuhwo ni Ngai gatura kau niko ihonokero riaku gatura kau niko ukuohorerwo wi thiini wako gatura kau niko gegutigithukania na gikuo gatura kau niko gegukuohora gatura kau niko gekwaria kirathimo na niko gekwaria uturo waku ukorwo wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu gatura gaka kamenyekanire Loti ahonokerio
thiini wako no ririkano na mutumia wa Loti ndarikirie ni tondu wa kwagaga kwihugura gutiminagwo kwihugura tu no ni kwagaga nginya meciria ni kwaga ngoro ya gikindirio akiaga ngoro ya gikindirio akiaga ngoro ya gieterero akiaga meciria mega na nikio ni nguhoera meciria maitu hwaini wa muthenya wa muthi Ngai atheragie meciria maitu na thakame ya Jesu Kristo nigetha meciria maitu magecirio nduria wagirire watu wa gutua matua ta mundurume watu wa gutua matua ta mutumia watu wa gwika undu ta njamba ugeka undu ta njambaki tondu Jesu ni njamba eri urume na itua riria atuire ria kuharuruka guku nigetha agiane na mucukani atuire matua ri wiki agiuka gaturume ka Ngai gaturume keriri akigiana na mucukani na nginya agitorania aria athi afarisai na andiki marwa mageciria ati ni matorania ni tondu ni mamwamba we mutharabaini aroiga wira ni warika tondu ni amenyete thiri na ni amenyete uria aroka gwika na ni amenyete wira nigetha urike ekuonekana mutharabaini na egukwira mutharabaini Ngai witu akurathime na gwike wega agitheria meciria maku nigetha uhote gutua matua mega na marumu agitheria ngoro eno yaku nigetha igie na gikindirio agitheria mwiri uyu waku nigetha wamurirwo gatura-ini gaka getagwo Zoari tondu mwiri uyu niguo kahia no wona weririria Ngai na wetikira Ngai uyu ni ekuhonokia mwiri uyu no ni ukaririkanaga ndahonokeirio gatura kari kanini ga TV kari kanini gatoikaine gatura kari kanini tuga THEOPHILUS TV online na ndiretekia Ngai ni egwika maundu mega na maundu ma utugi mutumia wa Loti ni kwagaga agagire na kwagaga gwake gutiagiririe muthuri wake athie na mbere kwagaga gwake gutiagiririe Loti ahonokie kiria himbiirie thiini wa ritwa ria Jesu tiga kwagaga murata uyu wa Ngai tiga kwagaga kiugo-ini kia Ngai tiga kwagaga mugambo-ini wa Ngai ni tondu Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu ni tuthomete wega na ni njui ni mwatinda wega mwina thayo wa Ngai na ni nguhoera meciria manyu ni nguhoera mirio yanyu ni nguhoera moko macio manyu tondu moko maya manyu ni matukenetie meciria maya manyu ni matukenetie makarugama na wira uyu no gatua matua mega na kurugama na kigongona giki gia THEOPHILUS TV online ni njui ni Ngai uguthurite na ni Ngai ukwihokeire undu uyu ureka undu ucio wikite ni Ngai uguteithitie igongona riothe urutite rikwamukirwo ni Jehova Jire sadaka yothe urutite riamukiritwo ni Jehova Jire muhothi wothe urutite gicunji gia 10 urutite kiamukiritwo kigongona-ini kia Ngai ni gatura kanini ni gatura gatari igweta no Ngai witu ni akoi na ni arakamenya na ni arakaririkana hwaini wa muthi ni tukoretwo tukiaririria maundu maingi muno matiganite tugakorwo tukiaririria uhoro wa iroto no uhoro wa iroto mundu na mwari withu nduri urathira tunui-ini twa andu uhoro wa cioneki nduri urathira tunui-ini twa andu no andu muthenya wa muthi ni mapunguire hanini na andu muthenya wa muthi ni ma commentire maundu meri matatu na ndakena muno na ningenaga ni tondu andu aria merutanagiria muno kuhurira thimu mari mabururi ma nanja mari bururi witu wa Kenya tukarigia na ndagika 5 kana 10 tukaraniria na tukagia kiriko nao na tugatuika andu tugutwarana kiriko kimwe no kuri tuhoyagira thimu-ini na tukamohorithia mario thimu-ini no kuri twiraga maturie marume kuria mari angi maturagia marume mawira-ini mao tondu me wira utuku angi maturagia marume nyumba-ini ciao na ni twitikagia igongona riu niria mukagirwo ni Jehova Ngai tondu ni nyonaga ari wega kuhoera mundu ihinda riria wina hinya gutherithia mundu riria urahota ni tondu uhonokio wa program niguo andu mendaga muno na niguo andu mekiriire muno no nie haria wokira moko-ini makwa o hau we hari uri no hongo kuhoera ni kuri tuhoyagira me ngari-ini ciao kuri tuhoyagira me nyumba-ini ciao cia toro kuri tuhoyagira me nyumba-ini ciao cia kije na mundu akanja nie ndikuma haria ndi ni gitunguru gutinangagia no ndigutinangia tondu haha niho wanjirira uhoro wa maho na tukahoya na tukona Ngai agika maundu manene wira witu munene ni kunyitirira ngoro eno yaku ni kunyitirira meciria maku ni kunyitirira mwiri undu kae guthinio ni ndaimono nigetha tugaturania na Jesu muru wa Ngai miaka itari muthia ni tondu uguo niguo wendo witu na kiu nikio kioneki gitu wendi witu tigotonga wathi tigoikara maica mega muhuro wa riwa ni tugaturania na Jesu miaka itari muthia ni tondu thino ni roka kunuhu Ngai witu amurathime ni twaritie muno uhoro wa iroto na tukaria muno uhoro wa cioneki na andu ni njui riu haria makinyite andu ni magite na ugi na andu ni magite no tauku na andu ni magite no menyo na andu ni magite ni bohigireire uhoro-ini uyu wa wira wa Ngai amurathime muno na muike wega muthenya wa muthi
nĩ kũrĩ mũgambo ngwendaga kũrekereria thĩinĩ waku no ũthikĩrĩrie no ũnyite wega, na nĩ mũgambo wa gwĩtigithũkania nigetha ndĩkĩrĩrie ũhoro-inĩ wa iroto na ndĩkĩrĩrie ũhoro-inĩ wa cioneki. Ihinda rĩrĩa tũrĩ mũndũ nĩ arabatara gwĩtigithũkania nginya na kũrĩa aciarĩtwo, gwĩtigithũkania nginya na rĩtwa rĩu wĩtagwo, na gwĩtigithũkania nginya na itũũra rĩaku, na gwĩtigithũkania nginya na kĩhumo gĩaku. Maandĩko moigaga ũhoro wa mũtumia Mũsamaria, no ndũmenyaga kĩhumo kĩa mũtumia Mũsamaria kĩarĩ kĩ. No rĩtwa Mũsamaria, Samaria rĩarĩ mũirĩtu waciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia, na rĩtwa Sodom rĩrĩ twaina ũhoro warĩo rĩarĩo rĩtwa rĩa mũirĩtu waciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. No nĩ tondũ wa ciana ici gũkorwo itiarengetwo rũrĩra, kiugo kĩa Ngai kiugaga ciaciarwo ciathire igĩthinĩkanio cigĩteo kũndũ gĩthaka-inĩ, gũgĩciarwo Samaria na gũgĩciarwo Sodom, marĩ marĩtwa ma airĩtu erĩ. No marĩtwa maya merĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga ciana ici ciaciarwo citiohirwo tama wa wana. Tama wa wana nĩ Linus, na wĩho thĩinĩ wa maandĩko ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Matiohirwo Linus ona matiarengirwo rũrĩra, ũguo makũrire mũkũrĩre wa ruo, makũrire mũkũrĩre wa gũtiganĩrio, makũrire mũkũrĩre ũtarĩ wa kũmenyererwo. No rĩrĩ andũ aya matiakĩagire gũkĩgimara na matiagire gũthiĩ matũũra matiganĩte. Sodom agĩthiĩ itũũra rĩa Sodom, nake Samaria agĩthiĩ itũũra rĩa Samaria, na nĩ waigua marĩ airĩtu erĩ. No gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aya nĩ tondũ wa gũtiganĩrio, kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩhũra ũmaraya. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria, Jesũ oka gĩthima-inĩ kĩu, akorire mũtumia Mũsamaria agĩtaha maĩ thĩinĩ wa gĩthima-inĩ kĩu. Mũtumia ũcio agĩcirie Jesũ no mũndũrũme wa kawaida, na akĩambia gwĩcuca mĩcuco ya ũmaraya. No Jesũ akĩmwĩra he maĩ nyue, na akĩmwĩra ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ, ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ nĩ ũngĩmũhe, tondũ no akũhe muoyo, maĩ ma gũtũma ũtũũre muoyo tene na tene. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Jesũ harĩ na conversation gatagatĩ-inĩ ka Jesũ Kristo na mũtumia ũyũ Mũsamaria, mũtumia ũcio akĩambĩrĩria rũgano, akĩmwĩra nĩ wona gĩthima gĩkĩ ndoka gũtaha maĩ nĩ gĩa ithe witũ Jakubu. Jesũ nĩ oĩ rũgano rũu ruothe, no agĩkirĩrĩria na agĩthikĩrĩria na akĩmenya kĩhumo kĩa ũmaraya ũyũ, na akĩmenya kĩhumo kĩa mũtumia ũyũ Mũsamaria. Nĩ mũtumia ũrĩa wathiĩte itũũra rĩu wetagwo Samaria, tondũ itũũra rĩu rĩtanagio na mũtumia na rĩtanagio na mũtumia ona ũmũthĩ na nĩ maandĩko. Jesũ akĩmenya nĩ gũtigithũkania mũtumia ũyũ na roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake, tondũ nĩ roho wa itũũra ũmuohete, nĩ roho wa kĩhumo kĩmu ũmuohete. Akĩmenya nĩ kũmũtigithũkania. Nake mũtumia ũcio akĩũrio nĩ Jesũ Kristo, ta njĩra kana nĩ ũrĩ mũthuri. Mũtumia ũyũ ndahenanirie, akiuga ndirĩ. Jesũ akĩmwĩra nĩ woiga wega, tondũ ona arĩa wĩna watano ti aku hatirĩ mũthuri waku. Mũtumia ũcio akĩhahũka na akĩmaka, na akĩambĩrĩria gũkaya na akiuga ũkai muone mũndũ wa njĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ririkana itũũra rĩu rĩa Samaria rĩetanĩtio na mũtumia ũtarengetwo rũrĩra, rĩetanĩtio na mũtumia wahũrĩire ũmaraya itũũra rĩu. Rĩu andũ magĩthiĩ ũmaraya Samaria, moigaga twathiĩ gwa Samaria, na gũkĩrũma itũũra rĩu rĩgĩtwo Samaria. Sodomu otaguo, na nĩkĩo kuona waganu ũcio nĩ watheremire mũno, waganu wa Sodom. Na Ngai akĩmenya waganu no ndĩũrengire na mwaki na ũbiriti, nĩ tondũ nĩ waganu watheremete mũno. Wa gũkorwo ũtheremagia waganu nĩ tondũ wa kwaga kũrengwo rũrĩra, nĩ tondũ wa kwaga gũtigithũkanio na kĩhumo gĩaku, nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo nĩ ũmenyereirwo wega na nĩ ũreretwo mũrerere mwega. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũrera wega na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha itũũra rĩrĩo rĩtigetanio nawe nĩ tondũ wa waganu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia riugĩte atĩ namo matũũra macio magetagwo nyawaganu, matũũra ma kũgerithia ngero, matũũra ma gwĩka maũndũ moru. Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtigithũkania na iroto ici biũ, tũgĩtigithũkania na roho ũyũ wa waganu biũ, tondũ nĩguo tũmĩte twage kũgerera njĩra-inĩ ya Ngai.
na nikio gitumaga wone mundu ona ngiuma bururi wa Kenya ona thio bururi-ini wa ogeni na kigongona kia umaraya atangitigithukania nakio umaraya no autwaraga itura-ini riria umaraya no autwaraga bururi-ini ucio no Ngai ni egututeithia tondu muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa kurengarurira na ndenda kwaria uhoro wa gwitigithukania na kihumo kiria gigiaku witigithukanie na mathina makio witigithukanie na itura riaku witigithukanie na wonje waku witigithukanie na waganu waku nigetha we uhote kwihanda no ririkane matura ni twaritio uhoro wamo o chano-ini ino na tukaria maundu maritu muno na andu makagweta maundu maritu muno na kwa gukorwo itura riu ritiendaga mundu athereme kana athie na mbere no hwa-ini wa umuthi ni tukumenya undu ucio na njira ingi iria roho wa Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Ndirenda uingire na nie thiini wa Ezekiel 16 kwambiriria kamura-ini ka mbere na nituguthie na mbere guthoma ibuku riri ni tondu ni kiugo kia Ngai nigetha wimenye na witaukwo. Maandiko maroiga atiriri ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri uyu ni Ezekieli na Ezekieli uririkane niwe maandiko metaga muru wa mundu na ndimenyaga ni ngenaga muno ni uhoro wa Ezekieli tondu ni kuri gitio ahetwo tungata-ini kirefo iguru muno tondu Jesu Kristo nowe wiki wetagwo muru wa mundu ni aroka muru wa Daudi ni aroka no Ezekieli nake ni acokeretwo hagetwo muru wa mundu guo utungata wake wari refo iguru muno. Maandiko makoiga atiriri ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario maria manekwo kuo mathahu ati muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu maria marikuo we mu Kenya uri bururi wa nanja no uri bururi witu wa Kenya we niwe Jerusalemu yakwa muthenya wa umuthi na niwe ndirenda kumenyithia maundu maria marikuo niwe ndirenda kumenyithia maundu maria makuohete niwe ndirenda kumenyithia maundu maria ugereire thiini wamo ni tondu ni maundu maria marikuo maundu maria materagwo na makanitha-ini maria tuthiaga ni tondu kwiragwo ni maundu ma urathoni ni tondu kwiragwo maundu macio ni mathirire no maundu macio ni matugiite miaka iria twinayo ni magiite ciana citu ni magiite micii itu no Ngai hwa-ini wa muthenya wa umuthi nigetha tume iroto-ini ici njuru nigetha tume iroto-ini ici cia mathina Ngai ni kuri no ndiwe gwika tondu ni egukuohora kugerera kiugo-ini giake. Umuthi uyu ndirariria Jerusalem na nirio itura riria turi ria bururi witu wa Kenya uguo ndiragwita mu Jerusalemu muthenya wa umuthi nawe utuike wa guthikiriria na gutwarana hamwe nanie nigetha tuigue ria turerwo twire Jerusalem na Jerusalemu niwe kamuira tuguthie matura maria maturigiceirie reke Jerusalemu yambe igwo horo athamaki ya Jerusalemu mambe maigwo horo athamaki ya matura mambe maigwo horo aria tuciranirwo nao mambe maigwo horo tumere thino ni roka kunuhwo ni tondu wa mawaganu meri ma kigongona kia umaraya ma kigongona giotharia tondu Samaria Jesu ni kuohora ohorire na mutumia ucio agicenjerio rurimi na akiambiriria guthia kiaragia uge no nene wa Ngai. Sodom ni kung'auranio ya ng'auranirio na mwaki na ufiriti mwaki wa iragatambura ni tondu wa waganu uria watwaritwo itura riu rietanagio na mutumia ucio wetagwo Sodom na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Tukerwo tumenyithie Jerusalem maundu mario maria manekwo kuo mathahu maundu mathahu maria manekwo itura riaku maundu mathahu maria manekwo bururi-ini waku maundu mathahu maria wanekora wi thiini wamo wi thiini wa family-ini ciina maundu methahu wanekora family-ini cirarongoria kigongona kia uhoi wa mihianano wanekora mucii wethete ndaimono na ikameiga kou mucii ungikura kwanyu gwicuma ukuraga ui kumirutithia wira ungiciarwo kwanyu kwirori anake sana ona iritu no kuri mako me chap muno uciarago ukuraga oi gutwarithia rori iyo no kuraga oi kurutithia cuma iyo wira ungiciarwo kwanyu kwi ndaimono ukuraga oi kigongona kia ndaimono niki no kuraga kategori-ini ya ndaimono. Isaka wa Ibrahimu ni tondu wa guciarwo kigongona-ini gio thingu agikora ithe niwe muthingu agikora ithe ni mwihokeku Isaka agiciarwo kigongona-ini gio thingu uthingu ucio atwaranire naguo o nginya guciarwo
gũciarwo kwa Jesu Kristo gũkĩoneka tondũ maandĩko moigĩte atĩa nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Ũguo thuna ya Jesu Kristo yoimire harĩ ũthingu-inĩ wa Iburahĩmu ĩkĩgerera harĩ mũriũ Isaka tondũ Isaka aciarirwo kwao kũrĩ ũthingu, ũguo ndangĩoimire nja ya ũthingu. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga tũrere ciana na mũrerere mwega nĩ tondũ ihinda rĩa kinya wega ũcio no ũkamakorerera na nĩ ũkamakinyĩra. Na tondũ nĩ twambĩrĩria tũcereirwo nĩ ndĩramenya ibuku rĩrĩ nĩ rĩariĩ mũno na nĩ inene mũno, no harĩa tũgũkinyia ndũkae kũmaka na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, ũrĩre atĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akaanani na nĩkuo waciarĩirwo. Ta thikĩrĩria na haha ũnyite mũno no kurĩrĩre na heo karamu na ningĩ kurure no niĩ ndirĩ na thĩna nĩ sawa sawa, tigana na Pastor Grace. Tareke njokere rĩngĩ, ũrĩre atĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kaanani na nĩkuo waciarĩirwo. Hau ũnyite mũno ũhoro wa itũũra rĩa Kaanani atĩ na nĩkuo waciarĩirwo. Ũkerwo atĩrĩrĩ Mũamori nĩwe warĩ thoguo, Mũamori nĩwe warĩ thoguo, nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũamori na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Mũhiti ũmanyite mũno tondũ nĩ Mũamori na Mũhiti marĩ mũthuri na mũtumia. Mwathani arogocwo mũno na nĩ tũgũcoka thutha hanini. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo rĩ, ndwatinirio rũrĩra ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Nguo ici cia wana andũ manacihũthia, andũ aingĩ manahũthia liners na nĩ nguo cia wana na nĩ icokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka tondũ Jesu nake aciarwo athairwo tama wa wana, no maandĩko moigĩte Jesu nĩ tama ohirwo tama wa wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Tareke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ ũrehane na niĩ nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Ũrĩre atĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akaanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Nĩ nguo cia wana, hatirĩ ũndũ ũngĩ ciĩragwo no ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ maitũguo rĩ na thoguo rĩ no ciarĩirwo kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa Kaanani rĩ, Mũamori ũkerwo nĩwe warĩ thoguo, nake Mũhiti ũkerwo nĩwe warĩ nyũkwa. No andũ ayo no ciarĩirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Kaanani nĩ magũtiganĩirie, matiagũthambirio ũrĩa mwana ahuragwo, matiagũthaire tama wa wana, matiakũhakire cumbĩ rũrĩra-inĩ rwaku, matiagũthaire wega, matiakũmenyereire wega. No mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma iciarĩro-inĩ, thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma harĩa woimire nda ya nyũkwa na thoguo, Ngai witũ atũteithie mũno tondũ kwaga gũkorwo wonje ũrĩa tũkoretwo naguo, thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ gũkorwo tũtiathambirio wega na maĩ. Ũguo maĩ nĩ marĩ wĩra marutaga, nĩ gũkorwo tũtiathairwo wega na tama ũyũ wa wana, to gũkorwo tuohirwo na ngoi gũtũhihinya, na ngoi icio ririkane nocio ciagũithagia mũndũ gwĩtwo Mephibosethu na agatuĩka wa kuonja, na nginya nake amũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua metha-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Daudi amũkĩririe kĩonje, nginya ũndũ emenaga nenyararaga. Tama ũyũ wa wana ndwathairwo. Thĩna ũyũ wonekire kuma kĩhumo-inĩ gĩaku waciarwo, nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio, nĩ gũtiganio watiganirio, ũkĩaga mũkũreri. Na mũkũreri ti wa gũkũhe marigũ agũtanukĩre marigũ, mũkũreri ti ũyũ ũgũgũtanukĩra ũgũkũhe cereraki akũringĩrie cereraki. Mũkũreri nĩ ũyũ ũgũgũthaya wega na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũkũreri nĩ ũyũ ũgũkũhe mwĩhoko wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ ngũkenera Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ moko-inĩ maya makwa nĩ kũrĩ ithĩramu ingĩ mũno mahonokeire, na ngagoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ tondũ mahinda marĩa manohanda nĩ ndanerutanĩria mũno, na ingĩaria ũguo ingĩao mena ũira arĩa manakorwo kĩgongona-inĩ gĩa THEOPHILUS Church, nĩ ndanerutanĩria mũno
muno riria kana kau gaciarwo gaciaritwo ni Muithiramu ngatengera muno thibitari-ini gutari mundu ungi ukinyite mbere ngeyoera kana kau ngagathaya wega na ngakariria kiugo kia Jesu Kristo ona muthi utungi tukuraga tukiugaga tu Jesu ni mwathani na ngamahe maritwa ngamatigithukania na maritwa maria na ngamatigithukania na kigongona kiria maciarirwo thiini wakio na Ngai akonekana na ageka maundu manene twina twana tuingi muno turia tukire moko-ini makwa nginya na muciari umwe njuririe atiriri ko tari thithi ngimwira ndingigia na thithi tondu ni ndiramenya niki ndirathara ni tondu ni ndirenda gutua rurira to ruru rwa haha mukonyo-ini rurira ni rwa magongona maria waciarirwo thiini wamo kamwe ngikanyita na ngigatua pastor na nyina ni njuyo na kiario mitombo-ini na ni araindorera na o mwaka ni arutaga igongona ria kana kau na ngenagia muno tondu ndaceragirwo na atumaga keki yako hindi iria gaciarirwo na ni ndirikanaga kana kau muthenya uria nderirwo mutumia ucio ni athie kuohoka ndatiganirie woko yari nene muno twina muthuri mutungatiri murata wakwa witagwo ithe wa John yari ya ciana cia ndigwa ciana turoraga na mutumia wakwa na ciana tuheaga gya kuria na gya kunyua no hau tiho ngiuma ngeikuruka ihenya muno tondu ndiendaga kuigua mutumia ucio ni ekuohoka ngorwo itari hakuhi na tinie ithe wa mwana no ndi ithe wa kiroho tondu mutumia uyu wahonokeire moko-ini makwa na honoketie muritu atigitie mieri iri aciare ngimenya ino ni mbara na ngimenya ni mbara ndoimbika na ni ngumirwa na ndigirire Ngai witu ni ahotana ngeikuruka ihenya muno no kana kau gakiuma nda-ini ya nyina ndiamakire na ndiaiguire thithi tondu ndire thithi ngithie na ngikabatithia ritwa na ngikahoera na ngikahaka anointing na ngigatigithukania na magongona mothe maria gaciarirwo thiini wamo na nginya no muthio kana kau kena miaka 3 kangi kena miaka 2 na kangi kena miaka 4 ni njiragwo matire uru monaga ona matithiaga nginya thibitari ona gutire dawa manyuaga kwa gutigagwo dawa cio rugari akalpona iria ingi Ngai witu ni ahotanite ngenda kuga atiriri na tikithuri ngukenda gukigutha no ningwenda gukuonia uhoro wa gutua rurira Ngai witu ni atumite tumenye na tutaukwo tondu ni twagire guthaywo wega ni twambire guthambio na cumbi ni twagire guthaywo na tama wa wana ni twagire guthambio na mai ni tondu riria twaciarirwo hari iciariro-ini ni twatiganiirio tondu mugambo uria twambire kuigua turi ciana nyinyi ni wa ngemi ithano cia kahina cia kairitu ngathikio ikiugagwo cigana ni nguiguaga reverend lecho agituruta uguo rucini no ngamenya atiriri ni kuri ngemi ingi irabatarania ngemi cia kiroho ngemi cia Ngai wa Isiraeli kudikria mwana uyu aigue mugambo wa mbere wa Jesu Kristo muru wa Ngai kana ka mbere ndakanyita ona gataninite ndagika 15 ndakariirie matu-ini ngikera Jesu ni mwathani na uge thutha wakwa uge Jesu ni mwathani na woko thamaki-ini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndukanoime kiugo-ini kia Ngai uria uturaga muoyo nga make sure kana kau mugambo uria kaigua wa mbere ni ucio noguo niguo Ngai atuhotithitie na Ngai ni ekite maundu manene na kaigua gathikiriria tondu niguo mugambo uria kaigua wa mbere ona korwo gegwitwa harima na getwa maundu maria mangi abatuma gutira makania ni harima muhonoku na ritwa riu ritiri undu ringika mwana ucio ni tondu haria wana-ini tama-ini wa wana ni gathairwo wega na gagithaywo na kiugo kia Ngai na gagithaywo na mugambo wa Ngai na gakirutirwo wira uria wagiriire Ngai witu arotuteithia na ngitherithia ritwa riu tondu ndamenyaga ni mbare kugia ho ni ruo rukugia ho na ni ndamenyaga ni nginya ona niguo kiri undu andu acio magitigana na makiaga kwaraniria ringi na ni ndirikanaga ni kwageire mbara nditu tondu nginya mahinda maria andu acio aithana mo magithire gukiruta igongona riria rikirutaga ni kuri mbara iria ciakigeire kuo no Ngai ni Ngai tondu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndari atorio na ndari ahotwo ni mbara uria kuonekire no Ngai oi na ngoro yakwa ni ngocaga Ngai ni tondu wa undu ucio Ngai witu arotuteithia muno na atwike maundu mega tukerwo atiriri waciarirwo ati kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo Muamori niwe wari thoguo nake Muhiti niwe wari nyukwa naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio ndwatheririo ndwathambeirio mai-ini mayo utherio
ndwathambirio na thakame ya Jesu Kristo gutionekire muthĩnjĩri Ngai ũtekũigua thithi aigire nginya kũrĩa Labour Ward arĩrie mwana ũcio mũthambie tondũ nĩramenya mwana aciarirwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ aciarirwo kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ ũguo no nginya wĩrutanĩrie nĩgetha ũthare mwana ũyũ no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũigana gũthambio na maĩ ndwatheririo ndũigana gũthambio ndũigana kuona mũndũ wa gũkũhura wega no Ngai nĩ Ngai tondu Jesu Kristo thakame yake nĩkĩrĩte maĩ maya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe gũtũthambia na nĩwe gũtũtheria na nĩwe gũtwarana hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndũigana kũhakwo cumbĩ ona cumbĩ nĩ wona nĩ ũrabatarania nĩ tondũ wa ironda ici cia mũkonyo tondũ cumbĩ nĩ ũrĩ wĩra mwega mũno nĩ ngũigua mũgĩthomithio ũhoro wa cumbĩ rũcinĩ Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ona kana ũgĩthaywo na nguo ya wana nguo ĩno ya wana nĩ iria mwĩtaga nabe nĩ iria mwĩtaga liners nĩ iria mwĩtaga o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu na diaper ngwĩciria nĩ icio na diaper nĩ cia gũtarĩrie mũno ũhoro wa liners nĩ cia gũtarĩrie mũno atumia tene magĩaga ciana na magakorwo marĩ atheru mũno nĩ ũndũ wa kũhũra nabe no Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũririkana ta moyo wa wana nĩguo wĩ thĩinĩ wa Biblia na nĩguo nabe no diaper nĩ cia ũgĩ wa mũndũ Ngai akũrathime hau tiho ndĩkĩrĩ na ũngĩrora material ĩrĩa ĩthondekaga baby liners kana tũwaipu tũu ĩkoragwo ĩringithanĩtio na linen gatani mũthemba ũrĩa mwega mũno ũguo nĩguo maandĩko moigaga ũguo mwana kuma kĩhumo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrerwo na macuka macio na tamo ũcio wa wana no hau tiho tũkĩrĩ tondũ mũinjũ mũtingĩnyita na nĩ mũkuga nĩ mwacokio analogi mũno no Ngai no mwĩhokeku tondũ na ciakwa no ngĩohete diaper icio Ngai witũ arotũteithia gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio no rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya ũcio waciarirwo atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja gĩthithi gĩaku ndwendekire gĩthithi gĩaku gĩtiatĩirwo ũgĩthinĩkanio na kũu nja nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa gũcaĩire nĩgetha atĩ wĩkwo maũndũ motugi wĩkwo maũndũ ma gũthambio na maĩ wĩkwo maũndũ ma gũthambio na cumbĩ ũtuĩke wa kuohwo na tamo ũcio wa wana kiugo kĩa Ngai witũ nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke atĩ gũtirĩ gĩthithi atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo waciarwo thĩna noguo wambĩrĩirie waciarwo ruo noguo rwambĩrĩirie ũguo nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio na kũu nja maandĩko makoiga atĩ Kamũra 6 na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we rĩ ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo ti-itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa kwĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩkĩrorerwa nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ njaga na ũrĩ ũtheri ũkĩgimara ũgĩtuĩka mũtumia mũgima ũgĩtuĩka mũirĩtu mũgima ũthaka waku ũgĩtũma wĩhande ũnene waku ũgĩtũma wĩhande ũkĩambĩrĩria rĩu kuoneka wĩ mũndũ mũgima na ũkĩoneka wĩ mũndũ kũrĩ no rĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ ũmwe tekĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ nĩ kũrĩ na igongona ũtarutĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ no Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku tondũ magongona marĩa matũtagararire nĩ tũkũmaruta twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa magongona maya tũtarutĩirwo niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa tũtarutĩirwo niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa maĩ maya tũtathambirio namo niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa tama-inĩ ũyũ wa wana ũyũ tũtathairwo naguo niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gĩthaka kĩrĩa twathinĩkanirio tondũ niwe gũtũgĩra kũrĩa gĩthaka-inĩ niwe gũtũgĩra
kuria mugunda uria twaikirio tondu ni twanyarerirwo na tukimeneka tondu ni twagire kwendeka ni twagire gutiiwo ni aciari aitu ni twagire gutiiwo ni itura riri ni twagire gutiika tugithinikanio na tugikwo maundu moru muno no Ngai uria twitikitie ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai mwihokeku na ngenda kuga atiriri tuthome kamuraini ka mugwanja nigetha tumenye haria tugukinyia na nie ngituma kamuraini ga kanana sorry ningi Mwathani Jehova oigite atiri hindi iria ndahitukiire hari we ngikurora ri ni ndonire ati ihinda riu nirio riari riaku ria kwendeka ngigutamburukiria nguo yakwa iria ndaya ngikuhumba njaga iti-itheru ngikwihitira mwihitwa na tukigia kirikaniro nawe ugituika wakwa uguo gatagataini ka undu-ini uria wothe tugereire thiini waguo Jesu Kristo ni agutamburukia nguo yake ya uhonokio na ni tugutamba na nguo eno ya muru wa Ngai na ni tugukinyanira uhonokio-ini ni tugukinyanira kiugo-ini kia Ngai ni tugukinyanira mugambo-ini wa Ngai na ni tugukinyanira nginya haria Ngai arenda ni tondu nguo iria tugutamba nayo ni ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngwenda ukururire tukinyie kamuraini ka mugwanja nigetha rucio Ngai atwitikiria na twihokera tuthie na mbere na hau hangi ni tondu wa mathaa na ni tondu wa time hindi iyo ngiguthambia na mai eni ngigukumutha nayo thakame yaku igiguthira ngicoka ngikuhaka maguta maria utahakirwo haria wana-ini mai maria utathambirio na muharia wana-ini waciarwo riria wathinikanirio Jesu Kristo muru wa Ngai ni aguthambia na mai maya maguta macio tahakirwo ni ukuhakwo ndagika-ini no na ithaa riri na ni ugutuika kiumbe kingi kieru uhana tari wa guciarwo waciarwo ringi nigetha kiugo kihinge kiria kioimire kanua-ini ka Jesu Kristo riria akorirwo ni mundu wathaga thigari igana wetagwo Nicodemus agithii akimuria utuku gatagati akimuria murutani ingika atia nie nigetha ngagayo uthamaki-ini ucio wa Ngai akimwira no uciarirwo ringi na mai na tondu onari mugi uguo Nikodemu ona tondu athite thigari nyingi uguo ndataukirwo guciarwo ringi niki tondu ona akegereirio tama-ini uyu wa wana ni athinikanitio ni arugireire stages nikio ndari na ugi wa kiroho na ndari na roho wa umenyo no Jesu Nikodemu akiuria Jesu atiriri ndi mukuru ingigicoka nda ya maitu ria keri ati nigetha ngiciarwo akirwo eheti uguo ni guthambio na mai na roho thiini wa ritwa ria Jesu na hau niho okeire thi akimenya haia ndiciragia ni njuhigireire maundu-ini uguo ndire mugi ndiciragia ndi mundu wi umenyo uguo ndire no menyo Ngai araria na mugambo munene tondu ni twahitukire haria tama-ini wa wana ni twahitukire haria ithambirio-ini ria mai ni twahitukire haria ithambirio-ini ria cumbi ihinda ni rigukinya Ngai uyu atuhumbe nguo yake ya uhonokio na niyo tugutamba nayo uhonokio wake ni uguka iguru ritu mai maya twarugire haria guthambio namo ni tukubatithio na mai maguta maya tutonire ni tukuhakwo anointing oil na ni tuguthera wega thiini wa ritwa ria Jesu twitigithukanie na ihumo citu icio tutarengeirwo rurira rwacio icio tutarengeirwo rurira twire Ngai ni tukwenda kugia na ngwataniro njega na numu nawe nigetha twitigithukanie na mathina maria maturigiceirie kwa gukorwo mathina maria makurigiceirie ndwataukirwo waciarirwo waikarire atia ndwataukirwo waciarwo wamenyereirwo te kana wareithirio ki kana wanyuithirio ki no ihinda ni ikinyu hwaini wa muthenya wa umuthi Ngai uyu wakwioere na nguo yake ya uhonokio Ngai uyu wakwioere agwithambirie na mai mobatithio Ngai uyu wakwioere akwihakire maguta make na ihaka ria Ngai ria maguta umenye na Jesu Kristo athambirio nyarire ni mumaraya na maguta na akimugiria na njuire yake ihaka ria Ngai ria maguta ni ihaka ria kuohorwo ni ihaka ria gutherio ni ihaka ria kwamurwo na gutigithukanio na uru wothe uria uri thiini waku uria umite itura riaku uria umite thiini waguo Ngai uyu wakwihonokerie Ngai uyu wagwithurire nigetha kioneki giaku gikinyanire nigetha kiroto giaku gikinyanire tondu ndwari uciarwo thinikanio wari uciarwo handwo wega no rugame wega kiugo-ini kia Ngai nigetha uhote gutungata Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga tareke ni tugucoka tuthome kamuraini ga 11 nigetha tukinyie haria ndirenda tukinyie ona ninge ngikugemia na mathaga mega ngigwikira ituro moko ona kirengeri ngingo kirengeri ni gicuhi ni chain ino ona gegikirwo
chain ĩno ĩkoragwo ĩyo thaka irengeri ici wonaga atumia magĩkĩra matũ nyambe haha ngũthomithie ngwĩre nĩ kũrĩ makanitha macihũraga no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko mindira ti njũru irengeri ti njũru nginya ona Saũlũ rĩ mekĩraga maniũrũ no mindira ti njega kũrĩ mũndũrũme mindira ciagagĩrĩra atumia mindira ciagagĩrĩra arĩ ithe witũ ũguo ti njũru na ithe ndwaigua nĩ Ngai wekĩrire mũndũ ũyũ Ngai witũ arotũteithia mũno kũu nĩ tũrĩaria atĩ ngĩkũgemia na mathaga mega ngĩgwĩkĩra itũro moko ona kĩrengeri ngingo ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ ona ngĩgwĩkĩra icũhĩ cia matũ nĩ wakĩmenya nĩ icio cia gũthakaria Pastor Grace ta icio wĩnacio na ta icio wĩnacio nĩ thaka mũno Ngai acirathime wĩre apostle nĩ ekĩte wega nĩ kũgũrĩra irengeri ngĩcoka ngĩgwĩkĩra tanji thaka mũtwe tanji thaka nĩ gĩtambaya kĩho ĩno ti yo thũmbĩ tanji thaka nĩ gĩtambaya kĩho kĩohagwo na kĩohagwo kaingĩ na kaingĩ nĩ muonaga kũrĩ no mohete gĩtambaya mũtwe na tanji ĩyo ĩkoragwo ĩ thaka tanji ĩyo ĩkoragwo ĩ ng'emu tanji ĩyo ĩkoragwo ĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kũrĩ arĩa mohaga mahinda marĩa marathiĩ keheri-inĩ gũthaitha Ngai mahinda marĩa marathiĩ kũhoya Ngai no ĩcokete ĩkagarũrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ĩgekĩrwo ĩta thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa yekĩrirwo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega githĩ ndũigua gatani ũrĩa ngwĩrire tama-inĩ ũrĩa wa wana ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega ona hariri o iria ng'emie hariri rĩ nĩ nguo ici muonaga cia mĩcora thaka tau niĩ hakwa nĩ nyendete mũno nguo plain ona ũngĩtua kũndehera thuti andũ arĩa marĩ bũrũri wa London na arĩa marĩ bũrũri wa USA nyendete nguo plain tondũ nĩ cingenagia mũno no nguo ici cia hariri rĩ nĩ nguo ciho ikoragwo na ũgemu cikoragwo na mahũa mathaka no ikoragwo irĩ kanjũ na nĩcio citumagwo irĩ gĩthii hariri nĩyo ĩtumagwo ĩhũthagĩrwo gũtumwo gĩthii gĩa ũthĩnjĩri nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtuma gĩthii gĩa ũthĩnjĩri na nguo ĩno ya hariri nĩ yagereire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Herode na nĩyo ahumbire Jesu Kristo rĩrĩa Jesu athire kwa Herode gatagatĩ-inĩ ka Pilato na Herode no ririkane athamaki aya erĩ matieranagĩria no rĩrĩa Jesu athire kwĩ Herode agĩcokio kwĩ Pilato agĩcoka akĩrutwo kwĩ Pilato agĩtwarwo kwĩ Herode makĩambĩrĩria kwaranĩria ũguo Jesu arĩ wendo na Jesu arĩ ũrũmwe athamaki acio makĩambĩrĩria kwaranĩria nĩ mamenanĩte no thome maandĩko wega nĩ ũkũigua nguo ĩno yahumbirwo Jesu Kristo nĩyo gĩthii kĩu nĩ tayo nguo ya hariri nguo ng'emu nguo ĩna mĩcora mĩega nguo thaka nĩ ĩtumĩtwo wega na ibandĩko wega nyonaga angĩ maciĩtaga 12 pieces no rĩu thĩna wa 12 pieces cianyu atumia ĩkoragwo ya mwĩrĩ ũmwe nĩ 12 pieces cia makara maingĩ nguo icio nĩcio nguo cia hariri tũrĩtarĩria hanini ũhoro wa mĩhumbĩre na ũhoro wa nguo na Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha na nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega ona hariri o ĩrĩa ng'emie githĩ ndũigua nĩ nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro nĩ maroro macio ndĩraria ũhoro wamo gwĩciria rĩ no ataũkwo nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu ona ũkĩ ona maguta nawe ũgĩthakara mũno ũgĩkirĩrĩria ningĩ ũgĩtonga ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru nĩ ũndũ wa riri wa ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte ũthaka ũyũ wothe nĩ wohorwo nĩ warekererio moko-inĩ maku tondũ Jesu nĩoka na nĩakwĩnyitĩra guoko no ũthaka ũyũ waku nĩguo kwĩhoka na nĩguo gũtũma ũingĩre ũmaraya-inĩ nĩguo gũtũma ũtonye kĩgongona-inĩ kĩa gayism kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya na ũndũ ũyũ nĩguo ũrakarĩtie Ngai mũno nĩ tondũ Jesu noka kuoya kũrĩa wathinĩkanĩtio agũthambia na maĩ akũhaka maguta make areka ũtambe na nguo yake ya ũhonokio nĩ watiganĩirie ũhonokio ũyũ nĩ watiganĩirie kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo tũrona cioneki itegũkinyanĩra nĩkĩo tũrarota iroto ikaga kuma nĩ tondũ nĩ twatiganĩirio tũtigĩtiganĩrio nĩ aciari na ithuĩ tũgĩtiganĩria Ngai tũgĩtiganĩrio iciarĩro-inĩ rĩrĩa twaciarĩirwo tũkĩaga kuohwo tama wa wana tũkĩaga kuohwo gatani mũthemba mwega tũkĩaga gũthambio na maĩ no Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka maĩ maya makĩhũthĩra
makihuthika tukiingirio batithio-ini, mai maya makihuthika tukigarurirwo maritwa, maguta maya makihuthika tukirwo ni twamurirwo kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. No riu ni tondu wa uthaka ucio ri, tondu ni twatigithukanirio na rurira ruria tutatuitwo ri, uthaka uyu ni ningi ni ugarurukite ukaria kanitha no kanina kigongona kia Ngai ni tondu wa uthaka ucio. Uriganirwo thakarite uguo nigetha ugocithie Ngai, uriganirwo ni Ngai wakuonire haria wathinikanitio kihumo-ini giaku, haria wathinikanitio githaka-ini, thakame ino ya muru wa Ngai igiitika igiuka igiguthambia na igiguthara igikuruta kuria gitina-ini kia miti kuria watetwo na kuria wahurunjitwo, igiuka ikirengarurira ruru rwega, igiuka igikuhaka maguta wega. Riu wathakarari na wagemari ni tukaigua muthenya wa rucio uria wekire, na nigetha tucoke haria kiambiriria hari Muhiti na hari muthuri uyu wetagwo atia Muamori, Muhiti na Muamori, tuthome uhoro wa andu acieri na rucio tugicoka Ngai witu agakuhe kiririkano na nigetha tugakorwo turi hamwe muno. No twakinyia verse 14, Ezekiel 16 verse 14, tugathie na mbere na verse 15, na nigo punito dikane tugikorwo twarikia nigetha o understand, tondu ni ibuku inene muno na ni ibuku rierie likinyite hakuhi page verse 63. No ni tugathoma narua na Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega. Ni ngatho kwi Ngai ni tondu ni wakorwo uri hamwe na ithuĩ, na ndirenda tuingire mathaithana-ini tuhoe Ngai, twire Ngai ni thengio tondu kuria twathinikanitio thakame ya Jesu ni turirikanite, kuria twathinikanitio ona twarota iroto citu itiakinyanire, no ni tondu wa gutamba na nguo ya uhonokio, ni tondu wa gutamba na maguta ma Ngai mari arekereirie kigongona-ini giki gia THEOPHILUS, ni ukugia na kioneki kieru, ni ukugia na kiroto kieru, na ni ugukinyanira, na ni ugutigithukanio na andu aria maguthinikanirie makiaga guthambia na mai, makiaga guthambia na cumbi, makiaga gukuhaka maguta wega, na makiaga gukuoha ta mawawana. Ni ugutigithukanio na andu acio, na Ngai witu ni ekureka utambe na nguo yake. No ririkana ya matamba na uhonokio, matamba na kiugo kia Ngai ni mariganirwo, mathakara maria na mahuna, na nuona ni mataririo wega iria mariaga. Ngai witu akireka marie na manywe na mathakare, atekumaka andu aya ni guthinikanio mathinikanitio, andu aya ni guteywo matetwo, akireka mathakare na magacira muno, akireka mehumbe gatani muthemba uria mwega muno, agituma mehumbe nguo cia micora ciena riri wa Ngai na ciena hinya wa Ngai. No nao maria mahuna, ona mehumba nguo ciogemu, makiriganirwo ni Ngai wa iguru, makiriganirwo ni Ngai mwihokeku, makiriganirwo ni Ngai muthingu, makiingira roho-ini wa umaraya, kwa gukorwo cioneki iria twanona na iroto iria twanarota cianaga gukinyanira na cianaga kuhinga, ni tondu wa kigongona kiria giatuhuririe, ni tondu wa kigongona kiria giatuoire, kiria kiendai muno, gikiona turi ana kiathaka, gikiona turi athuri athaka, gikiona turi airitu athaka, gikiona turi atumia athaka, tukiambiriria kuingirwo ni roho wa uthaka ucio, tukihoka uthaka uyu, tukiambiriria kuhura umaraya. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana na tuhotanire hwai-ini wa muthenya wa umuthi. Rekei tuhoe na tucokie ngatho. Ni twagutia Mwathani ni tondu wa wira uria turutire, ni twagutia Ngai witu ni tondu cioneki citu ciahurunjukiire o iciariro-ini ritu. Ni thengio ni tondu we ndwaiguire thithi, ni thengio ni tondu we ni wokire no gituoya no gituthambia, tondu nawe wagereire mai-ini river Jordan ukibatithio ni Johana na iguru rikihinguka, mugambo kiuma iguru ugikonfirmwo wirui-ini, utoimite mai-ini macio nigetha urutane uhoro wa mai, nigetha urutane uhoro wa guthambio na gutherio. Iguru rigiuka thiini wa roho mutheru, roho tari ta ndutura, naguo mugambo wa matu-ini ukiaria, thina ukiiguika, mugambo ucio ukiiguika ni andu othe, uhoro uyu ukiiguika no kimenyeka ni andu othe. No thina uria wageire, ona mugambo ucio waiguika andu matiamakire na matiawitigirire, no we ni wa utaukirwo ni tondu mugambo waigire
Oyo niwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Ngai witũ andũ aya matiaiguire nĩ tondũ matiagire gũkwamba, matiaiguire nĩ tondũ matiagire gũkũnyũrũria, no nĩgetha ũrathi ũhinge no nginya kũngĩagereirwo njĩra-inĩ ĩyo. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũhũthagĩra maĩ gũthambia andũ, ũhũthagĩra maĩ gũtheria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wa igũrũ, we ũhakanaga ihaka rĩa maguta, we mũgambo woimire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera rũĩ-inĩ rũrĩa Johana akũbatithagĩria, ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ woka mũhuro wa riũa nĩ twatambire na nguo ĩno ya ũhonokio, ũgĩtũgarũrĩra mũtũrĩre, ũgĩtũcenjeria mũikarĩre, ũgĩtũthaya wega na tama wa wana. No watũthaya na tama ũyũ-rĩ tũkĩgimara, tondũ nĩ watũrutire mũtitũ kũrĩa twathinĩkanĩtio, kũrĩa twatetwo, watũcokia mũgũnda-inĩ-rĩ tũkĩrĩa matunda mega, tũkĩrĩa tũkĩhũna, tũkĩriganĩrwo nĩ uge waku. We Ngai tũririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twahoya gũtwarana nawe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ hinya. Ũthaka ũyũ twagĩire naguo-rĩ, thutha waku gũka tũgatamba nawe-rĩ, na tũgatamba na nguo yaku ya ũhonokio-rĩ, nĩguo tũmĩte tume njĩra-inĩ ciaku. Ũthaka ũyũ twagĩire naguo-rĩ, hinya ũyũ wa mwĩrĩ twagĩire naguo-rĩ, nĩguo tũmĩte tũgũtirike. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie gũtũcokia rĩa kerĩ. Thakame nĩ iroraitire mũtharaba igũrũ, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra thakame gũtũthambia na gũtũtheria, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra hinya ũngĩ wa Roho Mũtheru atũrute na atũthomithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩharĩrĩirie kũrutwo nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie gũthomithio nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku. Harũrũkĩra matũ ma andũ aya Mwathani, maigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hinya na ũtheru wa Ngai nĩguo ndarekereria matũ-inĩ maitũ, nĩguo ndarekereria ngoro-inĩ ici citũ, ndatheria meciria ma andũ aku, ndatheria ngoro cia andũ aya Mwathani, nĩgetha ikwende na igũtaũkwo na ikũmenye. Nĩ twathinĩkanirio no nĩ watuoire, na tũgĩtamba na nguo ĩno ya ũhonokio, no gĩtũhumba gatani mũthemba mwega mũno, no gĩtũiga mũgũnda-inĩ tũrĩe na tũnyue, no twahũna twathakara tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ũthaka ũcio tũkĩwĩhoka, ũgĩtũma tũingĩre ũmaraya-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Harũrũkia hinya na ũnene waku, we Ngai wĩ igũrũ rĩerũ, we mũthamaki wa thamaki. Ĩka ũndũ mwerũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩka ũndũ mwerũ meciria-inĩ maitũ, ĩka ũndũ mwerũ ihumo-inĩ citũ, tondũ nĩ ciatũthinĩkanirie, cianenda gũtũharagania, cianenda gũtũnina. Ona twarota iroto-rĩ citiroima na itirahinga, tuona cioneki Mwathani-rĩ tũtirahota gũkinyia ngumo yaku nĩ tondũ wa gũthinĩkanio, no ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaithana maitũ nĩ ũtherie meciria maitũ, tũkũmenye na tũgũtaũkwo, ngoro citũ ithugunde wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ nayo ĩrege, ĩhothe moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku. Hĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai, hĩtĩkĩra gũtheria meciria maitũ, hĩtĩkĩra gũtheria ngoro ici citũ, hĩtĩkĩra gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, twanaruta mahu Mwathani, tũgaita thakame, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanoraga na mũthamaki, tũthambie moko maya manaita thakame, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twĩharĩirie gũtamba na nguo ĩno ya ũhonokio. Githĩ ti kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ nĩ watũhumbire gatani mũthemba mwega, ũgĩtũhumba nguo cia hariri, nguo ironekera mũndũ wĩ kũraihu, nguo ici igĩtũgemia tũgĩthakara, ũgĩcoka ũgĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũkĩhũna, mĩĩrĩ ĩno ĩgĩthakara. No nĩ twariganĩirwo nĩ wĩra watũrutĩire, tondũ nĩ twatetwo. Ũguo twarĩ mũtĩ wa mũgũnda tũgĩciarithanio na mũtĩ wa gĩthaka, no Ngai
uria turaga muoyo muti uyu wa kiriti niwe oi wira uria wa urutire muti wa githakari niwe oi wira uria wa urutire nindagutia we Ngai wa iguru nindagutia we Ngai wa tugi we tugaga miri no tutuge niwe tugaga meciria tutuge we tugaga ngoro no tutuge thiini wa ritwa ria Jesu nitwarega kwihoka miri no nitwarega kwihoka uthaka uyu twaiga moko-ini maku Mwathani twi kioneki gitu ni gigukinyanira twi iroto citu ni ikuma na tutikuma njira-ini ciaku ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ tũrĩithio tũtungata no tũmenyerere tũhotithie tũtuĩke andũ a gũtua matua mega eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ eheria roho wa gũthangania thĩinĩ witũ eheria roho wa thigari ici cia ndaimono mathangania na thiea na mũhũthia na nganja githĩ ti thigari cia ngoma cithengie thĩinĩ witũ githĩ gaka tiko gatũra karĩa twĩhokeire karĩa wehokeire kũhonokeria Loti gatũra getagwo Zoari gatũra karĩ kanini ihonokero rĩgĩtuĩka rĩako Ngai wĩtũraga muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa THEOPHILUS TV Ngai wakwa Mwathani wakwa reke kĩhonokie aingĩ reke andũ aingĩ mohorwo reke ũtugi waku wonekane ona karĩ gatũra kanini rĩ ũkanigetha ũrute wĩra na ũkamũre tũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho nĩtũgũgũteithia na nĩtũgũkũgocithia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndatheria meciria ma andũ aya arĩa marĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũndũ wothe wĩ online arĩ bũrũri wa nanja ndatheria meciria maku na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mwĩrĩ ũyũ waku na thakame ya Jesu Kristo nĩ wathinĩkanĩtio no Jesu nĩ arekereirie nguo ũhonokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtamba na nguo ĩno ĩtĩkĩra gũtamba na ũthaka ũyũ wa matu-inĩ na watamba na ũthaka ũyũ rĩ nĩ ũkũhumbwo nguo cia hariri nĩ ũkũhumbwo nguo ng'emu nĩ ũkũhumbwo gwĩtĩkĩrĩka cioneki ciaku itikũra rĩngĩ iroto ciaku itikũra rĩngĩ na nĩ ũkuohoka ũhoro-inĩ wothe wa ndaimono nĩ ũkuohoka iroto-inĩ ciothe njũru Ngai harũrũka na wĩgocithie harũrũka na wĩonanie mũthĩnjĩri ũkanigetha wohore andũ aya aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ kũrĩ angĩ manjĩrire mageragia kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku no nĩ maremagwo matihotaga nĩ tondũ wa iciarĩro nĩ tondũ wa kũrĩa mathinĩkanirio angĩ matihotaga gũtua matua ma kũruta wĩra waku angĩ nĩ makoragwo na ngoro ya kwenda kũheana indo ciao no matihotaga tondũ nĩ kũrĩ roho macokagia na thutha Jehova hotithia andũ aya gũtua matua hotithia andũ aya gũtua matua mega na marumu kũrũgama mawĩra-inĩ waku matua gũtuĩka arũme reke matuĩke arũmeki matua gũtuĩka njamba reke matuĩke njambaki nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njamba ya ũhotani njamba hotani ĩrahotanire gĩkuũ-inĩ ĩrahotana mũtharaba-inĩ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũcio nowe ũrahotire gũtuĩkania thĩ ĩno aratoria hinya wothe wa ndaimono na nĩkĩo tuonekanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya Mwathani aya wĩhokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ matwĩroreire na matũthikĩrĩirie mohore nĩ tondũ wĩ Ngai matherie nĩ tondũ wĩ Ngai ndamaruta itanda-inĩ iria marĩ cia thibitarĩ mathinĩkanĩtio kũu nĩgetha makue mathire ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathinĩkanĩtio tũnyũmba twĩ magigi ndamaruta tũnyũmba-inĩ tũu ndamaingĩria nyũmba ya na thĩinĩ ya ihoero ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndoiga andũ aya Ngai kĩgongona kĩama me guoko-inĩ gwaku moko mao ndauga nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo moko ma andũ aya matikũhunithia rĩngĩ moko maya nĩ gũciarithia megũciarithia rĩngĩ Jehova mũthamaki wa thamaki indo ciao iria cianahurunjũka icokie moko-inĩ mao no mahe gũkũmenya na gũgũtaũkwo na makũrane mahinda marĩa tũrĩ makũrane wĩ Ngai na nĩ ũragĩra kanitha waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaiga andũ aya othe moko-inĩ maku ũmarĩithio matungate no mamenyerere meke maũndũ ma gũkũgocithia meke maũndũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtugi waku wonekana igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩngwenda kũingĩra ndagĩka nyinyi mũno ũhoro-inĩ wa harĩa tũgũkinyĩtie ndũmĩrĩri citũ
twambĩrĩrie o hau harĩ Sariplichet ukoiga amen amen, and Jay ukoiga good evening bishop ukoiga amen. Hau Purity Gonyo ukoiga amen, God bless you Purity Gonyo, na Ngai akũrathime. Sariplichet ukoiga wonderful teaching, glory to God, Ngai akũrathime muno Sariplichet, na nĩ nyendete rĩtwa rĩu muno Sariplichet, nĩ ndĩrĩendete muno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maina na Hasson, amen amen and amen, Ngai akũrathime muno. Ani J ukoiga amen, Ngai akũrathime muno na kũhotanĩra. Rĩrĩa tũthiĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa Facebook line-inĩ itũ ya THEOPHILUS TV, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũthiĩ harĩa harĩ mũndũ gwĩtwo atĩa, ũrenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Ndũkĩcoke narua naho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, Ngai amwĩke maũndũ mega mohotani. Mware wa ise ukoiga oh yes Lord have mercy on us. Gracious gift wa boy JP ukoiga yes Lord. Miriam Njuguna ukoiga yes Lord. Gracious gift. Amen amen. Ndiramenya kana hau niho tuma, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mware wa ise ukoiga amen. Miriam Njuguna ukoiga amen, ndakuona, Ngai akũrathime muno. Flora mamake Steve, amen amen. Janet Jen Koikai ukoiga amen, ikoroka fiyo tu. Jude Jeroge ukoiga amen amen. Linet Mutwili ukoiga oh yes Father, cover us with your clothes, amen, Ngai akũrathime muno. Mware wa isi ukoiga amen. Regina Jogo ukoiga amen. Kesia Karajo ukoiga yes Lord. Thiĩ na mbere fiyo. Esther Kinuthia ukoiga yes Jesus. Ikoroka fiyo. Jude Jeroge ukoiga oh yes mighty name of Jesus, Ngai akũrathime muno. Katei waja no athi henya hau. Kati waja ukoiga in Jesus mighty name, amen. Kesia Karaja ukoiga amen. Susan Mukuhi ukoiga amen. Linet Mutwili ugacokera ukoiga amen in Jesus name. Jude Jeroge ukoiga amen. Joy Moas Waithera ukoiga amen amen. Nice Hope Mushili ukoiga amen. Iyo racokio kuri Jude Musojoy ukoiga amen. Miriam Njuguna ukoiga amen. Helen Waithera ukoiga amen. Ikoroka fiyo. Ngai amũrathime muno. Charity Njogu ukoiga amen. Ngai amũrathime muno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega. Regina Heida ukoiga very nice sermon and God bless and amen, Ngai akũrathime muno. Ruse Wairimu ukoiga amen, Ngai akũrathime muno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio, na mahinda maya tũrabatara Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Kĩroto gĩaku na kĩoneki gĩaku, kĩrĩa kĩana thaha, kĩrĩa kĩanora, nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio. No Ngai nĩ okĩte nĩgetha arekererie nguo yake ya ũhonokio ũtambe nayo, na nguo ĩyo nĩwe egũkũhitha, na nguo ĩyo ũrĩa wĩ nayo ti mũtungatĩri wanyu, ti pastor wanyu kana bishop wanyu, ĩna Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Ate Kariuki, Mark Kariuki bishop, I have prayer request, nataka kuoa. Ngai nĩ mwega. Mark Kariuki nĩ tondũ pro akoragwo na mawĩra maingĩ mũno anyitanĩirie, ndaroraga message tondũ teo nĩ angĩkũmakĩte akahighlight. Mark Kariuki akoiga bishop, I have prayer request, nataka kuoa. Ngai akũrathime Kariuki, Mark Kariuki, na akũhe mũtumia umanĩte na kũrĩwe, mũtumia wa kĩrathimo, mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai, na mũtumia wendete Ngai, na Ngai agwĩke wega. Mark Kariuki, twĩna Maso wa Boy ukoiga beautiful sermon, nĩ tũkũha nĩ tondũ wa Mark Kariuki, na tondũ Ngai we nĩwe ũheanaga atumia na athuri. Ndaneana Mark Kariuki moko-inĩ maku, na togwĩrirĩria na kĩrĩa etia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũnengere kĩo. No ũndũ ũyũ ũngĩkagacĩra, no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Lucy Mburu ukoiga forgive us Lord. Maso wa Boy ukoiga I'm so blessed. Jen Kinyaji ukoiga amen amen, powerful prayer, may our good God bless us. Jimmy James, remember
Remember, mercy Lord, Ngai akũrathime mũno Jimmy James. Faith wa Johi, in the name of Jesus, Ngai akũrathime. Margaret Wangui ũkoiga amen, Anu Wangari ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Teresia Kagiri ũkoiga amen. Fefasi Blessed ũkoiga amen. Ruth Kaja amen. Catherine Mwangi amen. Mirigeto Miro Washuka amen, amen, amen. Jane Kinyajui amen. Nimo Delito amen. God's Child ũkoiga amen. Mary Melvin Jega ũkoiga amen. Catherine Nigeri ũkoiga amen. Beth Wambui ũkoiga amen. George Kelly amen. Jimmy James amen. Grace Kariuki, Lecho Kuria amen and amen. Ani Waithera amen. Jane Dilango, Hello Bishop, Ngai akũrathime mũno Jane Dilango, ni Modelito amen. God's Child ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na maũndũ macio nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩingĩraga mũno na tũgĩthomaga mũno maũndũ marĩa megũkorwo mena kĩguni ũtũũro-inĩ witũ, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgũtamba nguo-inĩ ĩno ya ũhonokio ya Jesu Kristo. Ngai witũ akũrathime mũno. Jane Dilango ũroiga, I'm blessed by your sermon and prayers. Please pray for healing of my family. Dilango's family. Ketucokie ngatho Jane Dilango. Ngai nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yatũkora kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndanengera na Jane Dilango moko-inĩ maku. Honia family yao, honia family yake. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩmatigithũkania na kũrĩa mathinĩkanĩtio nĩ ndaimono. Naguo wega waku no tugi waku, rekeo maigane. Nĩ tondũ wa prayer request ĩno ameki kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Githĩ ndwatwĩra gaka nĩ gatũũra karĩa Loti ahonokeire. Reke andũ aya mahonokere gatũũra-inĩ gaka. Ngai kĩgongona kĩama reke andũ aya mahonokere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mahonerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mekĩrĩrwo hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai akũrathime mũno Jane Dilango, na nĩ wega nĩ tondũ family yaku nĩ kũririkanwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno, ona gũtuĩka tũkĩambĩrĩirie twĩrĩte, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ tũgĩte na mĩbango mĩega na mĩrũmu, na mĩbango ĩrĩa ikinyanagĩra wega, nĩ tondũ ũmenyete ũrirwo gaka nĩ kana, na no karakũra, karĩ ona tũmathĩna twako, no gagĩthiaga cindano, rĩngĩ gakamundu gagoka gagatinda gakĩrĩra, rĩngĩ gakamundio gagakoma. Rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.